Ni augire atia kwa kirumba he githe kiingira makirekia moragia ngima iku ni ure marire kwenye na gwitia ni kwenye na gwitia ekamanjia kurumana haya ngima makuga ithi wagurukie Mwamukiri magongona. Good morning. Thank you Muthoni wa Kiriba. How are you? How are you, my grandfather? How do you? I am good. How are you? Yes. Good to see you. Thank you very much. Ngine na goko na nikuo kwa Kisuma. Uko salama? Niko salama. Umenyamaza sana. Nimenyamaza nikasema kukuwa na shinda yoyote. Nikasema hata nitulize mboli nione kitakachozunduka modo mwana kumira. Na gerege goshia roho na kila kitazaliwa tutanyonya. Tutanyonyesha. Wewe unyonyi. Yekara to de mwega yakanyera ne waigude mwega weekend irari njega. It was just a nice week, a nice weekend. Utigo keruta wira tokonga konge thiko ici ithato inya citigarite cia January kabisa na Ngai agatumenyerera itituge ngumonogoci agakumenyerera na kwani ugakinya wega kabisa. Karibu sana. Asante. Kwani umelipwa? Sijalipwa. Ni thayo wa ngoro. Reke ngwire utigambia. Yes. Tiga maundu mangi. Yes. Thayo wa Ngai. Sababu nimekuona vile umesimama hivi. Ndio. Kanguo kengine kama kana kunyonga hivi, kangolo kakamba kana kunyonga ni kama wanyongwa. Ni kama nataka kujitia kitanzi. Na hizo tunguo umevaa hivi ni twelu. Ama kuna mtu umepiga geta. Nikanunua tunguo. Ni twelu. Ni riri wa Ngai. Ni riri wa Ngai. What do I say? But what do I say, you know? Kaskati kako hivi. Alafu sasa ndio nakuona vizuri. Ninakwambia sasa huo nakaa hivyo. Alafu tumbo ndio utaongeza kidogo sababu huna mataya. Unge taya kama 2 taya. Nigoigwa na thuri makenda kuhikia mundu ri. Nimenda mundu ranyite ko kaigwa kuria ri. Maka monyita magethie wera. Nigetio keheja. Magethie office. Wera uriku. Nigetio keheja. Ate. Ure neko eja kana nendo renda ninge nyumie. Ngeza kadogo ndio katumbo. Ndio hata mtu akikuona hivi aone sasa nimepata mtoto. Sababu mtu kukuona anaweza fikiria huna mtoto. Na niye demo ira we na igere. Kiria kirarikia pomu kiria. Kiria kehithago. Na geke kiria kehithago na geke. Gogoro to hithaga na geke kenge. Gogoro wa Nyambura. Gogo no witu. No anyu. No giaku. No giakwa. Mwana waku. Na geke kenge. Na ndira ithanda. Itakire ngogeka atia. Karia kuongerera riu andu mona hare irio irathi. Na ri ona uritu ucio. No ndo marakiona guku. Na guku. Usiguze, tunajua usiguze. Achana na tumbo. Uko salama? Tumbo ni ya wanaume, mimi mzuri. Habari ya Thogonoi? Thogonoi tuko chonjo. Ngotire karo. Mama alirudi. Mama. Ohiketie. Mondo hiketie Thogonoi. Tajetari ando tocina kureire. Thogonoi ko yana atia. Thogonoi to chonjo. Ni ndirathumwa ku. Nie nyendaga mundu gukurehera matharau. Yes. Athie kurara athie. Akoro ni guthie athie. Ndona ni wamenya we. Kore gwaku tiro njingi. Akoro ni guthie ni athie. Mundu ni athie. Akoro ni guikara ni guikara. Nikio wonaga ndina concern. Niete ati ndirori ati nigetha njoke kuo. No is a concern. Don't stress Kihenjo my co-host. Tondu riu wina stress na wira nduraruteka. Ni ona niguo ndimoragia atiriri. Riu uhiana ati. Ni ona ndimoragia atiriri. Ona ngo mundu ni athi kuria arathi. Ni ngutafura ndei. Weika. Jesu we mwenyewe ri. Ari na mutumia. Ndari. Shaitani ndari mutumia. Ndari. Ndari na Shaitani ndari. Ukija Shaitani mutumia. Na Kihenjo riu nake ndari. Koguo riu we wiligie yo. Yau. Shaitani. Ni tweherie Shaitani, reke twarie maundu mangi. Ari andu matari atumia. Ni tweherie Shaitani. Roja. Rĩu twendene mbara icio. Rĩu twena Roja nĩ tũkũhota gũcaba ithuĩ
Ithuere tutonginya tukorwo nao ne ma survivor na no na tukosto survive wega survivor for the fittest tau ni ngiukerire wega itekugio ni mundu weri hora woka nderi hura ngiuma gu ate kuhura kuma njari kumbe uri ari acaina moka na kuuri makagana ku rugongo ri ndui ni maiguite na makiona ni wega manyitana muthungi ungi wacerete thugo no ikuri athuri ingi muno matacuhire meciana matiahurire mbira riu he muthungu okire agikira ki mucuha haria kambi nigetha mundu utacuhite mwana ri ake atia acuhe na agokira tene ciana itari iroka ciana itikone athuri magicuha ona tari ira tucuhete muno na nduma mwira ciana cikoroka riu rucine ri muthuri aretagwo Epukuru ri agiukira tene uria wikana getagwo Schwarzenegger acuha kuba mucuha ni urakekaga mucuha atuika mwena umwe Epukuru kugaikio Tony ngikuruka ne njugira kamundu kaugite yahu hara athire kurekio ri ni mutondo-ini ona ni bati atana theca ihiga oh my goodness gathire mutondo-ini kaingira mutondo-ini chwa kaingira nginya haha hips nona nginya hips gukungi kwi mutondo-ini Epukuru ni akota kuma gakwama hau gakwama katikota kuma ni ndagita andu ndamera atiriri Epukuru mutondo-ini limo mugucie mathie ni harokete gu ihenya ri manjokera muthe ukohuthira science wero ndore rutwo riu ndamera atiri na ni kunyita moko munyimunya mugwika mugucie ri atakiri undu akandu athogono-ini ithayo na no guthie ndo maretigira kugia ndoro haya ni ndarambuthiria atiriri njethera shati hari ndauma ndarikia njekire ndathike mutondo-ini ndathike mutondo-ini hindo rungi gitekiro bau niguo ndigatonyerere thiete uguo ndenda gukagucia ki gukagucia guoko ukanyita guoko ndakira Epukuru tamburukia guoko githie kunyita guoko guo ri Epukuru no ndoro kararia riu gathi no kararikira ui riu ndoro ihotero nyondo-ini haho riu guthie ngigo gathire ui no igua niguo karakua ugithie gukanyita guoko guo ri kamundu ka ngatheti eno ngatheti riu ni urakio rio ngi ma drown no ina bata no Epukuru kana muthikiriria tutirenda kuwa ona korwo muthikiriria no mwega kamundu gaka wageka atia ndaguthona ngatheti arafu ndara mwena wa ngatheti ndatiga Epukuru mundu andiria na andu aria athukumagira ni ndacoka mwena wa muthikiriria indo ya ngatheti wareka kanywe ndoro ndamera inyueri ni mumenya kana mukaru na ni inyue ingi ni ndakinyita na ni ndirithie nginya gicuka ni njetereirwo na muthikiriria niwe watuma ndigana na Epukuru na ni gukua arakua njoe ngatheti oya page ya ndakuna ngumehute ihenya ndacoka page ya mbere yandikitwo wega muno breaking news na mbica hari uguo gotiri ungirugamia rege na nyeni iria mahuthagira rau kuga yes gotiri ungirugamia rege na nyeni iria mahuthagira rau kuga o nyeni iria mariaga rau akiuga uguo ri mai kuria mabatha ni undu wa BBI marakiuga riu akiuga raugire gutiri nya handu nyamu ingirugama Stroke 6 Cap 1 no arauga atiriri gutire mundu no mwe uretikire gutubira korea nyeni batana guku ni undu wa nyeni ni sawa ndogo gitindo ndu mwe kethi na haria thutha ihenya auga na ngutho kuku ngi ni nguthoma thutha-ini ni nguthi ugituraga muthi ni mandi gutiri wira ungituraruta umuthi akiri mehemehe cio uria matura maikaire toka kwenda kabisa no nyama urakaranga na ndurihite nyumba gathaia kuingatwo ni randirodi kana gaitu stroke 9 kana gaka meme stroke 9 Cap 3 gathie na reka mutugo ndu ni kabashara kehotete kabashara gatungu kena gata gakaranga tunyamo kairoti gacuthiria gatirica-ini gakaruga tucapaci na ndarihite nyo atiriaga nyumba toka kwenda kabisa no nyama urakaranga ukinunga gacapaci na ndarihite nyumba gathaia kuingatwo ni randirodi mundu gukena a nice one
no nä rwega nä mborogo rwa Sami Irongo kaba mwena wa Ngai right ona nä kä goco kä u nä kä angenia ndaririkana tarä pastor Mukora gwitå nä arå athuri atatå kanitha niki na inyuĩ bara ici kaithia kuma kambe nginya church athuri ona makä rå gamio rä niä ngä coka kå menya rä mahätia ti ma athuri aya no nao rä nä matige mehemehe athuri aya ona marä a kanitha matå mwo kanitha na kå rä a gä thii rä gä thii matå mwo rä matå mirwo kanitha mathi marie maå ndå macoke mainũke no nake kå rä a rä u mathire gå koma rä branch ya kanitha twenda kuingura kurenda gwika ati kumanji tunyitana na kanitha ingi kanitha ingi kou tunyitane nao riu mathie kuria mathia maria ri muthuri umwe ri agituika niwe mekurara gwake makaroka tene mugithi no riu mugithi ni ageragia kwihitha tondu ni endagia canga na akanyua ni arukaga na akanyua makinya makimenya makihura thimu makiuga inyu guku mwatuto mariti kundu kwe na tutikoraga kundu kuriku andu maranyua cangari mucoke mututo muturi athuri akanitha ri muraroka kanitha tene tukarite uguo ri mucoke na turaroka tene ri uguo ni gutukua atia roi batini mutumito mukagera gwa thigara mukaga na ne murathie kwaria na kio akimera atiriri mwenda wega ni gutuiguane mwaga gukunda na munyu no gumburo na inyu ni mwikaga atia aya makiuga kanini kega ona matio kunda makiraga na witikio kurega na witikio makiraga na witikio nie ndingituruma haya muthuri akiuga no sawa no ugo marauga no makamumbura ati nendagia canga na ni anyuaga canga na ni muthuri wa kanitha muthuri akimacorera muthuri amacoreire makiamba makiheo riri tumatunda uguo tumatunda appetizer kira tumatunda ngima ya kuu ri ndi kaingi ndi ndagate ona nyeni makithero gikima kiega ni mwere wiho mai ona hau karuma mundu kianyua karuma uguo makirikia moragia ngima iku ni ure mariri ni kwenyona gwitia ikamanjia kurumana haya ngima makuga ithi wagurukie ni gukundiruma ni gukumuranyona kwa mugenyu uyu ngima oyo nake ri kaekerirwo bangi akihura thimu akirathurira marauga ne mekuthitanga ri mathikiririe aria no mwe wao akioya thimu pastor Mukora kinyita thimu muthuri akiwa kimwira we mukora uyu pastor makirigwa atiriri kanjire gucuka ndu rathia akanjia gucuka torore gachaga maragomio kani muthuri uyu akimarugira ngima ri ndiarugirwo na mai kana thubu yarugirwo na canga igitheruka wega gutire kanitha na riu Washimani ni amenyanaga nginya na ngui icio cia muci ucio makiuaine Washimani wothe wa mathukuru wa kanitha mundu wothe wetagwo Washimani na makiria omothe turenda ku diru na aria matekiraga uniform the ununiformed acio ngenetwo guka muthenya wao acio Washimani aria twetaga Washimani Washimani wa Mahindu primary Washimani yo wothe mucie kuuthia kurangira na thimbo yaku na nyahunyu na mishare ni twakugeithia muno makiria ni guthia na kameme gaku ugathikiriria kameme God bless you so much ni twakugeithia no karangira wega nginya maburoti no karaini ukona marangire wega buroti egakorwo ati we mundu akiringaringa uguo niwe wina cabio kahingura mucie mundu akihingura uguo niwe wi hau Washimani wothe Kenya handu ya ruma we salute you God bless you so much no thukome gukumia na Ngai akurathime tondu cio ni wira muritu kwanja wa utuku oh yes no hena Washimani utarajaka wega Washimani na ndinake wa mbere ri ndire na problem na Washimani yo wothe we uga gathina waku tuthie tutumire mukomete uguo ri ogo ni wa kugu broti ni ri mukomete uguo ri toro tuko agathi kunywa Ramonita
Washimani ucio ri ndatukenia tondu ari Nde gatoroga cikite nde gacikite na ndwe mutire menya Nagokera gokoro imerire to most likely aliumera thinacara cia rucini Washimani ucio ri riu mwana na atari bisiri mumirite hau njoguo mumirite hau nja mutari bisiri ogonta kurugia mwaka ri mukiaria ndeto na iroto urigiaga andu mitwe ri agatariria uria ararotire Washimani ikare wera-ini wake nikuona ka Washimani ndarako ni arakoma ni arakoma ekurotagira ku hena Washimani ungi na niwe ukoinga nake please na niwe uthukitie kamwira turendira na riri we urarangirwo na Washimani tukandira nawe rucio he Washimani riri wa kuga tariu andu ikaraga uguo wi single girl na we broti yanyu ndire Washimani ire Washimani akoragwo na nyahunyu na ndaiguiro na hindi enge ni augire akira Washimani acio angi na neighbor ni augire atia kwa wakirumba he githee kiingira kirege tundirite mabuto thogithini one Washimani tumia urangagira aria marathie micii ene kana urangagira andu riu Washimani no tumwire atiriri oka ni hindi akinya agetana oka ni hindi kiaingira Washimani yo kuragithia andu na no tumwire atiriri tugitiga nake kanua thimbo-ini wena wararangirwo ni tukandira nawe Washimani uyu ri niwe witanaga 07 urarangirwo nake ni erore mundu urarangirwo we wandikite Washimani we wandikite Washimani wa mbere muheage cai na kanyamu utuku tondu mundu ucio arirara haria heho-ini please irio cienda please tiga kumuima mukire na gacai taru eri utuku muhe tu gacai utiga wa muhe ona no ukire thaa mugwanja umuhe cai ungi na thamos ukiigua mundu uyu ri tiga kumucerithiria mucara wamenya kuri arara araragako mundu uyu ri no igua atindaga wira utuku muthenya ri we hurukite mucio ngoi mucii ri tiga kumwita kumurahe kaundu uria murenda mwarie na ni thaa mugwanja Washimani uriganirwo ni Washimani araraga guku aria mararaga gukiri kuri mararaga hau kanyumba kao na no kiatika ni na no kiatika hau mundu uyu ri tiga kumukiria thaa icio mwire taigurira kameva igure wa kirumba mareka tiga kumwira uguo reki akome ni rigetha ndakara wira-ini mundu uyu ri mugurire iburi na kopokopo ya true ni utuku na ni kuraura iburi atia mundu uyu ri ukiingira utuku ri ukiingira utuku ingirite uguo ri ingira na gitio na wingire wiika nake ri tiga kwamba kumutuma ikumbi ukiria mundu no kiri gwakura ati